Nigucokereria na muthenya wa rucio twagĩkorwo twĩna maikoja kwa tũgĩthiĩ na mbere hwaĩ-inĩ thĩinĩ wa radio ya Inooro tabarĩra itũ ya gũkera tũrĩkoragwo tũrĩ atatũ Profesa Ngugi Njoroge na mwanake wĩtagwo Njũgũna wa Irimũ rĩu nani ndaheirwo wĩra wa ngahũra tũrwĩmbo ngathikĩrĩria thundi kwĩragwo wathi wakũra wongagĩrĩrwo nge karibu sana Njũgũna wa Irimũ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno ndanyitithania hena andũ marauga atĩrĩrĩ mũtiarĩ na agent tondũ mũtiarĩ na kĩharĩro nĩ njũĩ kĩu nĩ kiugo kĩu ũinũkie ona waruta mirioni mũtiarĩ na kĩharĩro gũtiarĩ na agent mwarĩ nacio na ko mwĩna atĩ agent mũtarĩhire mũthiĩ mũrĩhe atĩ ndagĩtarĩ kuna nto ciragwetwo cia GMR no ngĩtara tũmaũndũ tũu tuothe no gũka nginya on allocation ya ciana thĩinĩ wa public universities ndonio ta rĩu ta Kisii University yoete ciana nyingĩ gũkĩra Jomo Kenyatta University ũkeyũria capacity ĩkũ kana even ngũciria beyond Nairobi University kũrĩa we ũrĩ ũgakora maroya courses iria njega ũgakora hihi kau nĩ kamũtaratara ta cukuru ĩtagwo Nganya Mbari ũgakora rahĩtũkia ciana ciothe harĩ maũndũ maya mothe tũragweta GMR tũkagweta ũhoro wĩgiĩ public university mũndũ witũ kũratuĩka kĩgeranio kĩrĩa twĩrĩga 2023 kwarĩ na ingiri 48 nuthu irarĩ gĩkũyũ-inĩ rĩu rĩtuĩkaga nĩ siasa kana nĩ atĩ nuthu rĩu nĩ twarĩ ũhoro wa GMR harĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ tũranegena atĩ ciana citũ itirahota gũthiĩ thĩinĩ wa public universities cia twĩ nacio Gachie mathoma na inyuĩ tiga tawe ũhonokete aitũ aingĩ mathiĩte thĩinĩ wa private ũngĩetha mũndũ mũthomu gĩkũyũ-inĩ maita maingĩ ũrĩ mũkora akĩrekereria thĩinĩ wa private university architecture ya mũgĩkũyũ ĩhana atĩa mũndũ witũ ngwĩciria nĩ mwacira najua yadirikania yajokia kũndũ kũraihu mũno University of Nairobi our undergraduate tondũ hĩndĩ ĩyo tũtiakĩrĩ maũndũ maingĩ ũtarĩ kĩrathi wathia another lecture iyo adirikania twathia lectures cia mũndũ wetagwo Professor Amukwa Nangwe political science tugathii cia Professor Nyang'yong political science ati mutire you are not student but you would go tondu gutiare kũndũ gwa gũthii na twakĩrĩ gwĩciria na mbeca na twari arere wega kana harĩ mwanake na rĩu nĩ professor ngwĩciria Mutahingonyi hĩndĩ ĩyo arĩ tutorial fellow onake no athomithagia political science koguo mwajokia kũndũ kũraihu mũno na ĩno is a truly university wauga gwitũ mũkũrũ-inĩ constitution ĩgũthiĩ ndirĩ political science bona Nderitu no tũrĩ university nĩ ndarĩ volunteer wa kũndũ gwetagwo Mũthithi House rĩrĩa mativa makorwo na cukuru koguo ndathomirio gasiasa kidogo na Marlborough House gũtirĩ kũndũ constitution ĩgũthiĩ this is political ndigwĩciria kũrĩ any political leadership both opposition na arĩa me thirikari mangĩenda kũnina constituency ona kũngĩkorwo katiba yugĩte ũguo tũtiokine kwĩna kinya report ĩrendagwo na ndiko koguo yarũgamirwo nĩ igoti haha Kiambu hena possibility ndirona igĩthira tũthiĩ GMR hĩndĩ ya campaign ya Kenya Kwanza especially kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire matuĩke very attractive harĩ Mount Kenya na kĩrĩa gĩkamaingata kana kĩrĩa gĩatũma matuĩke very unpopular nĩ kĩndũ maugire gĩtagwo guaranteed minimum returns nĩ jugaga kĩndũ kĩa mbere rĩrĩa mathire thirikari-inĩ mangĩambĩrĩria na kĩndũ gĩtagwo policy framework you know mangĩathiĩ harĩ the manifesto ya ĩrĩa ĩtagwo the plan marute acunjĩ kau mathondeke policy framework ĩtwarwo public participation kĩrĩa gĩothe nĩgetha coke yũke ĩtuĩke regulation professor nĩ expert wa public policy na governance nĩgetha yũke ĩtuĩke act kana ĩtuĩke watho ũgũcoka kũgĩa na indo citũgĩtaga operationalization so wabĩrĩ na policy no mũhaka ĩtuĩke a policy ya thirikari nĩgetha ĩkĩrwo mathagu-inĩ ma thirikari atĩ ũũ nĩguo thirikari ĩrĩkaga harĩ kĩndũ gĩtagwo
guaranteed minimum returns ha kahũa kana cash crop ciothe bũrũri-inĩ wothe nĩgetha ũkĩhũthĩre andũ othe nĩgetha ĩcoke ĩgĩtuĩke an act of parliament yatuĩka an act of parliament ĩcoke tũgĩe na how do we operationalize operation nĩ kuga atĩrĩrĩ ĩgũtuĩka budget funded nĩ kuga atĩ tũgĩthondeka budget hingo ciothe rĩ nĩ tũrĩkoragwo na gĩcunjĩ ta mabũrũri ta America arĩa makoragwo na gĩcunjĩ kĩa guaranteed minimum return atĩ mũrĩmi wothe wa kahũa wa macani cash crop yothe Kenya angĩkarĩma nĩ gũgakorwo na minimum return ĩrĩa gũgakorwo na formula ta ĩrĩa ya CDF ĩrĩa ya allocation ĩrĩa makahũthĩra ratio ya kũmenya kahũa gakarĩhwo ũũ nĩ igana kana 50 majani ũguo. Number 2 kana the GMR ĩgakorwo ĩrĩ self sustaining mwanyita policy uge it is budget supported kana self sustaining kũgĩa na allocation ya budget funded kana support nĩ kuga atĩrĩrĩ hingo ciothe mũgĩka budget rĩ nĩ kũrekagwo mbeca ciĩkĩtwo na formula kũringana production ĩrĩa ĩra predictwo nĩ majani ma ũkiuma kahũa na thoko na macogo matũri mauge atĩrĩ thoko mwaka ũyũ rĩ ũndũ ũrĩkagwo January hena andũ thoko mwaka ũyũ rĩ kahũa globally nĩ ũndũ kahũa ka Brazil nĩ karahire na kĩrĩ gakuma ũũ koguo supporting nĩ nini tondũ ĩka-informwo nĩ thoko it will be a moving pricing. Is it a moving target? It has to be ta maguta nĩgetha mũkauga atĩrĩrĩ kahũa ka Brazil nĩ karahire koguo bei nĩ njega na tondũ ugire arĩmi minimum return igana rĩ tutirongerera kĩndũ tondũ ona marona over and above kana koti ũguo rĩ it is self sustaining tondũ nĩ tũramateithia gwĩka no gũtirĩ ũndũ ona ũmwe hatirĩ policy hatirĩ kinya the political speak ya kuga koguo kĩndũ gĩtagwo guaranteed minimum return yarĩ populist yarĩ kaũndũ keragwo andũ nĩgetha makene that worked for them na no mũhaka ĩno ndirĩ GMR ĩno nĩ ĩgatũma thirikari ya Kenya Kwanza ĩgakorwo ĩgĩcokia ciũria nditũ mũno na ndĩgakorwo na answer twĩ mwaka wa kerĩ there is no policy budget cigana tondũ heria ya mũico tũtigie budget igĩrĩ na kinyĩra twathire tũrona thĩna wa kahũa rĩrĩa kahũa kũragĩre reform cia twaiga ihiga thirikari ĩragerire share fund no ĩno ĩkĩrĩ ho already ĩno ĩkĩrĩ 2024 2025 twatigie igĩrĩ 2025 2026 already ĩno ndũĩ nĩ nyandĩke 3.7 tutigũkia 2025 2026 na hĩndĩ ĩyo kwĩna wĩra ũrutagwo na nĩ hagĩkoragwo ĩngĩ 2027 2028 ĩyo nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ya 2027 ũguo twatigia igĩrĩ na kinya rĩrĩa kũrarĩ thĩna wa kahũa rĩ tũrathire share fund tũtinamira GMR koguo no mwaka nĩ tũkugĩte ũhoro wa CDF same with the CDF na no mwaka tutige gũtuĩka tradition ona twamĩhũthĩra nĩgetha tũhũthĩke njuge economy ya bũrũri niĩ njugaga mũndũ ũrĩa rĩ when we say economy stupid yarĩ in the US rĩrĩa kwarĩ campaign ya Clinton na Bush ĩrĩa maugire economy stupid nĩ kuga atĩrĩ harĩ maũndũ marĩa mothe rĩ kĩrĩa gĩkamata na kĩrĩa ya ũtongoria rĩ is the economy na noguo nguge economy stupid how we deal with the economy going forward nĩ gũkorwo na answer ciothe kinya rĩu tondũ no nginya tũtirihe tũkĩinũke rĩ ikia mbũkũ hatirĩ mbũkũ ĩngĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ mbere no kwĩna agitation nyingĩ ta konta statement teo ĩrakĩicirwo nĩ president ũcio wa gatene ũguo there is harĩ na drive ya kũgĩa na strong opposition to the government ĩrĩa ĩho currently ndĩrĩ ho no nĩ gũgĩũka somehow nĩ gũka no opposition ĩrĩa ĩho tũramenya ĩho nĩ economy. Economy is the only formidable opposition to William Ruto. Na ĩratuĩkĩra formidable challenger to William Ruto nĩ ũndũ wake. Ĩratuĩka nĩ ũndũ wa atĩ
uria andu mara expectaga tiguo monete promises iria ciaheanĩtwo nĩ iria ngwĩraga cia hero was on promotion uguo kwarĩ na Hennessy kwarĩ na njohi icio ikoragwo na marĩtwa ma andũ na indo ingĩ njega ũgicoka rĩu wathiĩ in reality ũgakora nginya maĩ ma kũnyua gũtirĩ na shaitani ena hĩa na amũkorete na thuti nĩwona so nĩ ũndũ ũcio for me economy is the main opposition to William Ruto na ĩgũtuĩka opposition even to his legacy as a president nĩ ũndũ wake bũrũri ũyũ ũramenyerete could depend on production na hĩndĩ tũrari ũhoro wa expansion ya infrastructure nigetha to bring the products into the marketplace rĩu currently bũrũri ũyũ wambĩrĩria could depend on merchants on services trade exchange nikio kaigua andũ arĩa magũtonga mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũkũhota gũthiĩ Dubai oke na tiles kana oke na nguo kana oke na andũ atwenderie things that can be produced here locally what we need is to go to the basics cia economy na basics cia economy ni ku expand production na ku ensure mũndũ wothe mũciare Kenya arokĩra gwĩka ũndũ ndarokĩra kũnyua tondũ ndarĩ na ũndũ wa gwĩka wa kerĩ to ensure ati services nĩ ciaheanwo na nĩ cia expandwo by services noguo mandagĩtarĩ maroiga gũthiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa mandagĩtarĩ magoma 100 days ta hĩndĩ ĩyo magomire hĩndĩ ya Kenyatta 2015 the damage to the economy was huge damage ile gũkorwo haha to the economy is huge nĩ ũndũ ũcio services duke maximized na wandũ akanitha matoere tutuike soba nĩwĩtĩkĩtie ũguo atia kũhoerwo hĩni gũkĩra gwĩtĩkia nĩ ũndũ wake na injĩkithie Ngai wĩragwo atĩrĩrĩ success ngũrĩkĩrie success ĩkoragwo ya maũndũ matatũ wa mbere nĩ focus ũrĩa watua ũgatuĩka focus ndagĩtarĩ ugire agatuĩka economist agĩtuĩka focus na economy focus ya kerĩ nĩ hard work towards that focus ũgokĩra kĩroko gwĩka ũndũ ũcio no ũngĩũkĩra gwĩka ona ũkĩre thaa 10 ũgekio ũndũ ũngĩ na ti ũrĩa wĩna focus that is wasted energy wa gatatũ is a little luck ka little luck nĩ mahoya ma mũciari mahoya ma mũtungatĩri mahoya ma mũthuri mahoya nicio irehaga little luck nigetha icenjie destiny yaku mwako gũthiaga gũthinĩkana ũgathiĩ na mbere kũrũgama kwĩna rĩrĩ maũndũ maigana kwĩna rĩrĩ andũ arĩa mathanaga na thirikari ĩrarĩ ho rĩ nĩ marĩ organize nĩ ũiguĩte ũguo erago ĩkwĩtia na mũguĩ ndĩrathaga na njoya tũthiĩ na mbere no marahunjia atĩrĩrĩ atĩ andũ matikanyitana nĩ ũndũ wa mũndũ ũmwe no manyitane nĩguo mateithie kĩrĩma gĩtirĩ na thĩna angĩ makauga atĩrĩrĩ hiti ndĩheagwo kerĩ atĩrĩrĩ wambe wakorwo nĩ wahĩtĩtie tondũ ndĩ mũkathorekiri wambe ũthiĩ kwa father ũthiĩ kwa father ũmwĩre nĩ ũrahĩtirie nigetha nake Ngai aigue wambĩrĩrie gũkĩhoerwo ũiguĩke twambe twĩtĩkĩrie atĩrĩrĩ we made a mistake in the first place tondu tutiathomire formula ya bũrũri ũrĩkũ ndũkũmahothera milioni ĩngĩ aca ndikahe hiti kerĩ na no ahithio nĩ ndagĩtarĩ Kĩbico na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Karagũ mwarimũ Karagũ harĩa Kenya njerũ anjĩra ndĩ mwacira mũno na wĩra ndĩ mwacira anjĩra onake nĩ kwenda kwĩyandĩkithia university ĩno aheo certificate na by the way reke andũ kũgweterera ritũ ciana citũ iria cina D minus na E nĩ hakuhĩ ciana 100,000 na ngũcia nĩ kũrĩgĩa opportunities handũ mangĩthiĩ mathomega kothi mangĩhota tugaga commonetize quickly tondũ kwĩna acio na no mũhaka tũmecirie tondũ matithiĩ university matigũthiĩ the other tertiary colleges ningĩ ti mũndũ ũrĩa rĩrĩ ũrenda gũcoka harĩ maũndũ ma academia futuristic na tũmaũndũ twa kĩrĩu tondũ kwĩna mwana professor kwĩna mũndũ ũrerwo atĩrĩrĩ ũyũ ti mũndũ ũrabatara aranda no nĩ atĩ angĩteithio rĩrĩ no nginya mokĩrĩrĩ Murang'a Technical College
ĩrĩa TTC harĩa Murang'a ndĩ chairman wa board tũtirĩ na mũrutwo orona ũmwe rĩu twĩna arutwo marorete hakuhĩ 2,000 na ũratrain nginya ũtathiĩte cukuru wakagira andũ kũrĩa nigetha amenye nĩkĩ akaga arĩkĩtie manyũmba maingĩ nĩguo tũtiri harĩa tũrauga rĩ ciana itikũringĩrĩrio atĩ ũguo ũrauga atĩ kana nĩ randa kana no mũndũ ũrenda nĩ athiĩ batauga atĩ ciana ici ingĩtwo iretwo futuristic courses nĩ kothi cia rĩrĩ wakorwo data mining rĩ nĩ aremwo nĩ gũthiĩ university kwĩka data science kana computer science kana kĩ no mwana ũcio nĩ hau angĩhocia akorwo arĩ wa kĩrĩu harĩ courses cia future nĩ ure na andũ aya tondu mwarimũ waririe ũhoro wa ndagĩtarĩ yoririe ũhoro wa rĩrĩ wa policy documents thirikari ĩno ndĩrenda kũruta wĩra na policy documents ĩrenda gũkĩra harĩa soko mjinga ĩkanĩrĩra kĩũndũ igatuĩka nĩkĩo kĩ ũrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ no nginya ũngĩkorwo na either white paper kana policy framework na ciothe ciĩ katiba-inĩ. Thank you. Tumana Professor Peter Kagwanja, Adjunct Professor at the University of Nairobi. Ninge Ndagĩtarĩ Stephen Gachie kuma kũrĩa Tangaza University. Rĩmwe nĩ njĩraga njoke cukuru no akanja nĩ akũndĩhĩra mena Ndagĩtarĩ Father Paul Mathengi. Rĩu nĩ ngũgĩtĩkĩra ũhoro ũcio. Hwainĩ kera kuma thaa 4 nginya thaa 6 twĩna Professor Njoroge Njũgũ na Wairu Mũnani hau ithakumia ditũ thaburi 77:14 were niwe Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ ma magegania nĩ wonanĩtie hinya waku harĩ ndũrĩrĩ atĩ kũrĩa arĩa mahotirwo kwanja we na andũ magĩconoka na mũkĩaga kũrangĩra kura mwerũ atĩrĩ nĩ professor ĩrĩ kũhĩtia na kĩ na mũguĩ ndĩhetagia na kũhĩtia na kĩ ahĩtia na mũguĩ ndĩrathaga na njoya ngũtwara thĩinĩ wa studio A ngore Haroni Njoroge. Haroni wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Ndĩritũ. Ũrĩ ho mũndũ witũ? Ndĩ okuo thayũ. Na niĩ tigo kĩhinga university. Very good, ndamũigua.